mpaka hizo gari. Kiharo-inĩ gĩa Kasarani wa dini ya Thibamu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa andũ a bamĩrĩ na arata mekinyĩtie kugĩra ũhoro bamĩrĩ ya Julius Mwangi arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kiumia kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Ngurubani hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yao yamundirio mwaki. Julius Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 63, Winnie Njeri wa mĩaka 49, ciana ciao Grace Wawĩra na Ivy June Njoki wa ũkũrũ wa mĩaka 4, thabarĩ yao ĩgĩkinya mũthia kũrũmĩrĩra mbara ya mũciĩ ĩrĩa ĩrekĩrire gaturumo iroto cia ciana nini. Those moments are treasures and gifts that no distance can take away. Goodbye feels heavy, yet love makes it lighter. For in every prayer, in every tear, you need one. Rest peacefully, our dear parents. From the time they heard about the demise of their peer, they have really mourned the family yugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩmatigĩte na kĩmako kĩnene matekũmenya ũrĩa gwathire na mbere mũthĩ wa Jumamothi mathaa ma ũtukũ na gũcũngĩrĩria ngero ĩno. Tũrĩ na kĩmako kĩingĩ na kĩeha kĩingĩ, no nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ũguo nĩguo kũhana. Na rĩu ũrĩa tũgwĩka no kwambĩrĩria kwa adjust mĩtũrĩre itũ gũikara tũtarĩ na family members aya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie arĩa mena mũciĩ marũmie na oho maranagĩria kaingĩ handũ ha kũgera na ngero. Borithi arĩa mareka investigation nĩ meke njega tondũ report niĩ ndeka ũthuthuria wakwa marauga nĩ ũhoro wa domestic violence. Na ndĩngĩaga kũgweta kaũndũ kanini njuge atĩrĩrĩ kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo tiguo. Koguo kũngĩkorwo kuna kaũndũ ta kau niĩ no njũrie nĩ wega ũgakoragwo na mũndũ ũngĩbota kwaria nake na ngacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna atungatĩri aba mbere na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũmwarĩrio mwĩre na kathĩna nĩ matũthikagĩrĩria nĩguo. Na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa cia kwaranĩria na kũngĩrema biũ aikorwo nĩ kwarema ambe othenge na ũrĩa ũngĩ athenge mũthiĩ mwĩcirie mũcokanĩrĩre. Ona kanitha nĩ kũmithĩtie ciĩko ici cia njũragano ikiuga nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩrio amu mũthia ciana nyingĩ iheragĩra ciĩko-inĩ cia ciari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.